Hende ndathire ndagucirie bangi rimwe. Eni ukunywira bangi ku? O maica-ini maya hende ndagucitie bangi. Ngugima ngithie kugeithia muthe. Ukanywa bangi ukathie ukamugeithia? Ni ona uria mundu anyuaga bangi ukiinuka at least niguo wone njira. Ni ndagithi ndagucia bangi ri ndagithire ngeikarira giti na muthe nake agikorwo ni hindi ingira. Mathaa make ikarite muno ni akiingira ni ndarigiuka aingire ogwo oke na guku kundagarara niguo ikare ndi riu haria ndaikarire giti kiria ikaraga koguo ndaguikarira kiu riu oka ikara mwena uria ri ndamuhea guoko ngamutamburukirio guo Aramugeithia atia oguo ndamutamburukagiria guoko guo ngona guoko guku kwagio guthie gukinye haria na ni uria bangi iranyonia ati guoko gutiagio gukorwo gwi gukuhi kwagio gukorwo gukimukinyira ndageragia kinya kugucia guoko ngarigwo ati guoko guku riki gutaramukia riu nake mutheri aragicira ekire uguo ecira ni ngukira riu nani ndirageria uguo kucia kona guoko gutikikinya ngikiuga ni sawa ngikioyo ngigitwaro gwake ni ndatwarirwo riu tugitwara indo wira-ini tugicoka tugithie gwake mucii. Eni okay ngikionio gwake ni urakuonia muhunjia uyu we mwenyewe? Eni okay riu ni kamukurino gatwara konio kwa muhunjia ni ngikiona kwa muhunjia na ngikinywa tumai twa ndimu na riu twakinywa tumai twa ndimu ri ndiagicokire ngiuma. Ni mutikuhagani kuu? Turaiga kuhaganika no haria giti-ini we haria no ho kiremba gikuruguririo ni mwaria gakeki kiremba giathire ku? Kirio mutwe ndwakirutire? Ai no ndakigwa kaingithio mangugi waruguririo nakio? Ndaruguririo nakio na gitiagwaga? Na Ngai hinya nionaga ni ndonire wana uria mararuta na maundu maria mararuta kanitha-ini ya mutungatiri uyu. Yes. Na ngacoka ngona makiruta ngona ringi akiruta ciana sacrifice. How? Yes. Airetu ciana ni ciakuaga na ringi ukaigua ringi kuria cirika marakua wanyita na ringi Ngai akanyonia agitwara mwana mathabahu-ini akiruta sacrifice. Athi kuruta sacrifice ringi nani ri no rimu wakwa ngamuria ati wewe niliona ukitoa mtoto sacrifice na unathi kumuri direct? Ni ngathie direct na kekanjira wewe wacha kunichunguza karigo undu uyu urathie atia nona hari mringi maundu mangi ndakoraga maundu matari mega naki oko ni guthie ringi oko ni kuhoya ni akora ngihoya kanjira ndikana hoere wira-ini nona ni ngunina wira riu ngakirigwo maundu maya mathiaga atia ringi kagikora sometimes ena iretu arakoma na ukanitha ekumahiukirio hau kanitha-ini? Yes. Na ringi ngamwira na ni mukurino nake? Asha tucio ti mukurino aramarundira hau kigongona-ini? Thank you. Nije tawo gwa Karaja MC twina CEO wa Fineland Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Gwa Karaja TV. Hamaretwa njitagwo CPA David Thugu na ni CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakurehe umuthi Genesis Phase 2. Riu eno niyo Genesis Phase 2. Eno niyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira
Yothe sold out. Leo Genesis phase 2 ni kuga atia? Genesis phase 2 ri wa mbere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharu constituency. Na wigwa Kiharu constituency ni kwa MP twendete muno. Na ndimera waigwa ndende nyoro wa gwetumenya kwina barabara ya rami, kwina mai nginya ma kurima, kwina thitima, kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure. Guku ri ciiko nyingi muno. Na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha. Na ni kundu kwega, ni kundu red soil. Neighbors matirakionana. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650 and a discount turahe. So the project ino de na tofauti muno na Genesis phase 1. Genesis phase 1. Uko andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650. No okay, go to contact, you can pay 50%, balance uri hena meri kana meri 3. Yes. Okay, so ogo turakura murari ni uke guku ogo waigwa ni Kiharu menya maundu macio mothe ni inclusive. Na turakwa introduce the Genesis phase 2. Take advantage of the season. Guku tukwiraga turakwenderia broti. Ti kundu ureterera gukure. Acha. Turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega. Namba cia thimu? Namba cia thimu ni 0768 88 99 23. Waranirie na CEO wa Final Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper. Invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni meko wakwa ati nuthi namba kukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gikana kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigura nyamukire mwekwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni kundu kuya muno ngiko huruke na family na arata. Is a beautiful place ni ruka wone maundu maria mothe tukwiraga tukoragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukoragira maundu maritu ndu makwa makigira thiini wa uturo kwina andu angi moka akuiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu niki gitumaga tuituthe muri family the only family positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria na kwiiturura na mundu akari rugano rwake kuringana na angiona kwagirire tondu uguo niguo gukiri. Karibu sana thiini wa tabarĩra muthenya umuthi no no gagurikene ni tondu wa uria twanita hamwe na ithune gagurikene ati kwina meke yaku ya guthina mboko kigacira rero ko kiheo ni andu metagwo Final Properties Limited ara ni endia broti nguthi guku bururi marakwe ni hinda riaku ria kwigira na broti especially kule mwena wa Kiharu wa mweshimu wa Ndinyoro kundu kwina barabara kundu kwina thitima kundu kwina mai ma kurima kundu kwina indo ciothe wiciragia ungibatara all social amenities ciekuguo broti raiderio migana asiri ngiri mara mataratu ma 50 wari ha cash ugabangwo na njira njega na ni wega ukorwo kiria na CEO wa Final Mr David Togo gwetukira 0768889923 maundu maku mothe makorwo marobetio na njira njega. Ningi ni tuthie na mbere na gukurikania ati ni wega kwibanga especially ikorwo wi Ngai ni akurathimite no gwakorwo kibanga gucera kundu ngurani no wende gucera Mombasa no wende gucera kundu utagwo Masai Mara no wende guthie Dubai kana kundu guothe ungenda gucera andu a mwanya muno andu metagwo Mavo Hill Safaris ni magubangagira thabari yaku kuria guothe kwenda guthii magubangira na njira njega eko kwenda guthii ku guothe magubangagira thabari ugathii mugathii na mutaratara uriku ukahuthira njira iriku ugaikara thiku cigana eko na bata tu guide magubangira we no guthii ugathii itikira kuria Ian wa Mavo Hill Safaris Mr Ian nigetha mbiri gubanga thabari yaku oroka hora ketukira na mbire cira tukathini wa skin yaku nigetha wambie kubanga thabari yaku oroka hora ona we gwecere bururi especially kaidini gaka season ni kuria Masai Mara nindi kwina migration ya wild beast ungithi kuone nyamu cia miriga yothe such a beautiful place hurathi munigetha wambe wibange ni turako introduce kindu gitagwo Msafiri Wallet ugu ni ku atiriri aikona menya ni ugathie December no wambie kuriha oroka hora hindi yo yakinyari wakorwo kirihite na maundu maku ni mekorwo memega. Karibu sana. Thank you very much, asante sana tugacokia ngatho cia manya muno ndina mugeni wa Jerera haha Golden Palm guku itagwo Golden Palm nona ni kundu guthaka muno ni kundu kuhoreru muku ti maundu maingi na curtains kiri njeru ora waku mwega biyo wiragira tabarĩra citu muno favorite yaku ni iriku ya uria etagwo atega Kagoni na Karitu no ri ungi witagwo uria brother ya Karitu umenye twi Kagoni Karanja Karitu muri group nene ya KK othe nene ni mungenagia muno nginya Ibu
othe. Karibu sana. Ni wega sometimes ni wega muture ni ukwenda andu mahuthie maundu. Tondu maundu monagwo ni andu. Tari ni maundu mari ni njikaraga haha guri mengithikagiria mundu riu ngoria Ngai no muigite muwe ndara maundu mari agereire because God is still faithful. Ndukeithie murori hara nigetha amenye ritwa riaku. Hari maritwa makwa njitagwo Veronica Wanja Ilongo kuma mwena wa Muranga kuria mwena wa Kiharo gatura getagwo Gaitega. Yes. Gaitega nikuo uguciarirwo na nikuo kurererwo. Ku nikuo njiarirwo na nikuo ndereirwo. Nyaciari akweri mari oho wega. Na ni aciari arathime njugire ni aciari arathime na ciana tutu ciari tutu ciana I think ciana mugwandi kana ithathatũ kana ni mugwanja nginya nire meka gutarika icio ciana aciari atene menye matiretigagira ta indui no maturerire njuga andu mukiuga ati angora gia twana tunini tondu wa economy apana aiko Ngai no aguteithie kugia ciana ri gia ciana nima ungihota na kugia 10 kana umenye kono ti kwanza wa guturera ri ndugiona korwo ni twana twa ona tigo guo nona kindu kia bata muno muturire-ini wa mundu ona mwana ti githomo ta hadafu ungikorwo ni muciari uyu kuruta ciana mitugo mwana ucio naiko ndaingiririe kirathi no aga survive wacoka wa muruta mitugo mutware thukuru exactly ni a survive mundu ucio tondu menye ona aciari tu some of us ithu twagi celebrate gwate we tari we ni woirwo na mathige ati ni watongoria KCSE kana KCPE aca you know batumenye kaundu kau muciari arutaga mundu ni kugatua mundu kindu niguo riu ni guthomera primary kuu ndathomire primary mwana wa Gaitega na ndanywa gacai na ndurahe already anyite ikombe ta ici ithano tondu unjeteire ndeka ta cigata mero unjeteire ndeka cigana kubaro cinde atinda njeteire throughout na ni riu ndindira huruka riu gaka riu niko ndenda kanjukio ndingiuga wi muruto ni wakihe mutungo kotara gweta mutungo haima na nguku kota ngiuga nguku ikomeirwo ni mutungo nguku igukomeirwo kiria nguku igukomeire nikio ndayo na mutungo riu ndakeigua wega no gacai na kiheo ta mwitirie gacai haria ukiakunde gacai yes riu ri ni kura gacai aca thaisi ndeigua hunite ni undu wa mutungo ucio na gatuma ni haimara tuindo tuingi we rimwe ithagwo riri muthuri uyu ti muru itagwo nguku ya mutukanio sama muno rathimagwo muno ni muno riu ri ni primary wathomeire riku ndathomeire Gaitega primary school riho haria karima-ini ga Gaitega kiambata uguo Gaitega ni ndikuwi kuu nikuo kwa Monica Wangui wa Akagoni twathomire cukuru imwe na Wangui twamwita Koi Koi yes nikuo twathomire na magicoka magithii na Mamumbu yes primary school hindi oro ni hindi yakorirwo yambiriria but nituciari na githomo wega reke njuge ndagithomire wega ona mathina o ta maria mangi o maciana iria ingi cia kawaida ciana iria ingi na ni ukiingira ku no nginya ungiekire o wambe uhutie mwena uyu ungi no ndari kana karia riri gakiri yani kana kendete drama ni wendete tu drama fiyo ni ndendete tu drama tondu wa riri ni ndendete cai ndingianyuire cai utari cukari kuguo ni nderaga andu nginya itura riria kwarugo cai utari cukari ndethaga handu karima-ini ngathinganirira ndingenyua cai utari cukari wakiri munaru ndikonyua gware au ni ndongerera ngwiciara kuu ni toko ni ngiarume ni tondu ndendaga andu maigue gwitu gutire cukari na mamu anyu ne kuigwo kiugo guo ni no nginya ndi kurirarira gakoragia riu mari mwana uyu ngumwika ati agathikeria guthi itura kuririria at least kwina mundu wina gacukari angi ni ona giciko kimwe ndige gwicambio no anage ndanagirira nganira nginya muthi ngithii uguo gicagia tumia twacemania nao ni manjira ati na ndukanarege kurehera mamu wanyu cukari tondu ni wamwikaga thoni thoni cia biu na ti tondu ona wathi ndathi na mbere na kuhurwo niguo ngwanirira makiria riu koguo onaga hafadhali ndige kuhurwo ni ba we ndutwaragwo mahenya aca ndingĩendire gũtwarwo ihenya tondu nĩ ndamenya ndathi na mbere na kwanĩrĩra rĩ nĩ egũtiga kũhũra rĩu thaici nĩ ũkũrĩkia class 8
Yes, nĩ ndakĩrĩkirie. Na ngĩkiuma na max iria andũ maimaga nacio. 110 kana 195. Na warĩ wa gũtindĩkwo. Nĩgĩcagia andũ magĩithanagia atumia matheka magatheka. Nĩure ũgĩkĩrĩkia nĩngũkĩrĩkia na ndĩkio wega no kĩrĩa ndekire reke ngũgĩrĩ ndarĩ kana gabuatagwo nĩ ciana nyingĩ mũno warĩ na kikosi. Yes, ona ndiamenyaga tondũ ndiamenyaga ciana cibuataga nĩkĩ to nĩ ndirika nginya mai mamu rĩ nĩ oririo rĩmwe akĩũrio agĩtwo cukuru mũcemanio akĩũrio nĩkĩ gĩtũmaga turenda ũtwĩre mwana ũyũ rĩ nĩkĩ gĩtũmaga abuatwo nĩ ciana iria ingĩ no nani ndetha ndiũĩ tondũ ndĩ class 6 rĩ ingĩaregire kwarĩria mũrutwo ũmwe nĩ arega kwarĩrio nginya rĩ class 8 we warĩ influencer. Yes. Ona ni kĩrĩa itamenya nginya ngarigwo atĩ ĩkaĩtĩkana ona ni ndiũĩ kĩrĩa kĩrangia nĩkĩ na ciana icio rũcinĩ rĩngĩ he ciana cingĩakĩrĩire bagi cikuĩre arabu okorwo nĩ rĩngĩ maeka kĩgeranio nĩ magũka mahate gwitũ marĩme meki atĩa boys and girls rĩu nĩ kwarĩ na yani nĩ kwarĩ na influence ĩyo no na niĩ rĩu thĩna ndiramenya nĩkĩ but harĩa hokeire thĩna rĩ na harĩa mathomo makwa mokeire thĩna nĩ atĩ nginya kwandĩkĩrwo nĩ ndandĩkagĩrwo arabu mwana ũrĩa mũgĩ no nginya ngĩanyandĩkĩire anja anjikĩrie na nje o rĩngĩ we ndwahota kũmĩtukania ona ndĩragĩka mathabu ngũkĩnogia nĩkĩ niĩ ndanyitaga ndanyitaga 98 Reke mwaria moke. Ona mwarimũ ũcio tũnĩhe tũraga twamwĩta mwarimũ Nduta rĩ nĩ anyendete mũno tondũ rĩu nĩ ona rĩu nĩ aramenya nĩ ndĩratongoria mathabu no indo ici ingĩ nĩ ngũgwa no rĩu mathabu na indo ta English na composition nĩ kwandĩkĩrwo ndandĩkagĩrwo ngaikĩrio iratathi rĩu thĩna harĩa wokeire nĩ KCPE tondũ rĩu nĩ ũnyitĩirwo mũcinga harĩa nĩ ũrona ũyũ nĩ borithi wĩ harĩa wĩ wiki gĩtĩ nĩ gĩkumuthe gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũnengera wonire marundurundu ndonire nduma mũthenya rĩu wahotire mwana ũratongoragia rĩ mwana ũratongoragia nĩ wocio anyitĩte max 87 itangĩgũra nginya cukari rĩu thaa icio itingĩgũra betũrũ kana nĩ 87 Unajua kana ciakinyire kana ciarĩ kana kũgarũra kana ciarĩ 178 gwĩciria hau ũguo ule togetire kũrĩa gwitũ mũcũngũca rĩu gwĩtwo kũrĩa mũcũngũca rĩ harĩa tweragwo karibuni Wajinga tondũ kũu nĩkuo gwagĩtwaragwo arĩa methĩ piũ atumĩragwo karibuni Wajinga yes rĩu tweragwo moto ya kũu nĩyo onokorwo ndikĩũĩ kana nĩyo aragwitwo henda thukuru yetagwo Kajinga High School ule mũndũ ũratongoragia rĩ rĩu hagĩkinya harĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũgĩtĩkĩre moimĩrĩra na kumagia hau no ndagĩkũrire ngĩkĩrĩkia nĩ gũthiĩ secondary ni kũrĩa karibuni Wajinga ndagĩthire ũgĩtuĩka ũmwe wa Wajinga ndiagĩtuĩkire ũmwe wa Wajinga tondũ ndarĩ mũgĩ mũgĩ-inĩ quote no ngũkĩandĩkĩrwo tondũ rĩu harĩa maimĩrĩra form 4 maimĩrĩra magakiumĩrĩra kũngĩ ndĩ mũgĩ we ĩni rĩu ũgĩtindĩka ũrakĩhota kũ influence andũ rĩ ndũkĩrĩ mũgĩ nĩkĩ wĩ mũndũ mũgĩ nĩahota kũ influence andũ arĩa rĩu warĩkia form 4 gũthiĩ kũ rĩu nĩ ndagĩthire mwena reke njuge nĩ ndathire mwena wa Nairobi ngĩikara na ndaikarire na mũirĩtu wetagwo Karo wanjĩtire Nairobi tũgĩikara warĩkia form 4 yes rĩu ndarĩkia form 4 na mũirĩtu ũcio arĩ mũhiku we ndwarĩ mũhiku aca ndiarĩ mũhiku no warĩ na boyfriend nĩ harĩ na gapati karĩ rĩ mĩkũrĩre no anyita mũirĩtu-inĩ mũirĩtu-inĩ ndwarĩ na tũ boyfriend no gĩthoma tũ boyfriend mũndũ ndakiaga
1 2 3 Yes, mundu ndakiaga no riu ri ni haria riri gukatianira riu kuhutio nyondo riu kuhutio nyondo na guti undu areka kuhutio nyondo ni boyfriend guti undu areka utakiri undu eka ndigwiciria wahutio nawe ukakigua wega riu ni ukuigua tondu riu ni urenda ikinenehe ni tweraga wahutio ni guikuneneha bethe na kwena kanusho ni atianga ni icon ende inenehe ni huta hutio ona ku second kwera ati ona mwiritu wina nene ni mwaganu ithe tiguo alafu no rumie njururi ni ona riu tundu tatu riu handu akurumia njururi na wina mundu akuhutia ari afike hutia Gokiuma hau riri ndagithirio maica macio ma kawaida na ngikiona ndingigeikara haria mucii ngeikare maica maria ma ciari meaha niwe kine ngiona reke njehere ngethe life ngethe uturo na ti uturo ndakiagite uturo ndakirio wakiriro naguo na wi mucii na ndikirio mucii na no ndirakiria na nganywa no ndigutura heago gia kuria no nginya nawe tu indo tungi ukore ni weguriraga kuo ona alafu ni ona ciana he handu ikinyaga ukona nginya nguo nduraguragirwo uri uraguragirwo tene riu niwe wihangire tondu riu kithikati kiria urenda kugurirwo ri kiria uragurirwo ni muciari tikio urenda nawe gwikira ni ona raifu yo ni ndagethire kwi mathira na ndathie Nairobi ri yes ni nda hosto ni ndageikarire maica ma o hanini tu ndiageikarire muno reke njuge uguo I think yo ni party tukaheana ringi gukuhe party ya kuma Naikuru party ya kuma Naikuru ni ndaikarire haria ngithigi andiko wira wa M-Pesa na ngikiruta nikitwa ona ni ukuhika ndigo gethie kuhika riu katiragethie Naikuru wathi kuhika riu kuria toguo riu life yake ambiriria ri toguo ngukionera muthuri Naikuru waima haha gaitega wathi kuhika Naikuru ona ndikuhika Naikuru Naikuru ndikuhika nguthio kuhika Eldoret mundu mukutana nake ku iyo guku Naikuru okay we Naikuru na Eldoret ni handu hakuhi kwanza muhunjia mutungatiri ari we wari muhonoku indi yo sadire muhonoku na mutungatiri rahikia muguruki niki ni itakire mu no ni tariri let me simplify it mundu wothe na anduma ni mekota gutwarana magutwarana tondu riu ri ngugiri maruta na muhunjia ku twambirie hau aya ni ndagethie haria ni ndandiko wira kuria Naikuru ni ndakiruta wira wa mjengo ile ku struggle tu tondu ni urenda mjengo ni kuruta yes ginya koroga na kwanza hindi yo na ngeinuka gwitu ngahoya gakuo kega niguo mathe na muthemo ne njikarite maica mega watiba fi ngombe na magakiona yes muiritu no agikarite no mama mageithia moko momite kwira momite ma na ndina hindi ndathire ndagucirie bangi rimwe ni ukunywira bangi ku o maica-ini maya hindi ndagucitie bangi ngugima ngithie kugeithia muthe ukanywa bangi ukathi ukamugeithia ni ona uria mundu anyuaga bangi ukiinuka at least niguo wone njira ni ndagethi ndagucia bangi ri ndagethire ngeikarira giti na muthe nake agikorwo ni hindi ingira mathaa make ikarite muno ni akiingira ni ndarigiuka aingire oguo oke na guku kundagarara niguo ikare ndi riu haria ndaikarire giti kiria ikaraga koguo ndaguikarira kiu riu oka ikara mwena uria ri ndamuhea guoko ngamutamburukirio guo aramugeithia atia oguo ndamutamburukagiria guoko guo ngona guoko guku kwagio guthie gukinye haria na ni uria bangi iranyonia ati guoko gutiagio gukorwo gwi gukuhi kwagio gukorwo gukimukinyira ndageragia nginya kugucia guoko ngarigwo ati guoko guku riki gutaramukia riu nake mutheri aragicira ekire uguo ecira ni ngukira
riu nani ndirageria uguo kucia kona guku gutikikinya au rio ndatigarire na bangi riu muthe ukunda riu ni muthe kwira atia andorire nĩguo anjĩrire na indo icio ũrahũthĩra tigana ũrahũthĩra tigana ũrahũthĩra tigana nacio ma tondũ rĩu nĩwamenya bangi mũndũ athitũkaga o rĩmwe ũkarigwo nĩ atĩa ũreka rĩu kumagia hau ho ndatiganĩire bangi ndatiganĩire na bangi then ndaruta wĩra kũrĩa wa Mjengo ndaginyana nginya kũrĩmĩra andũ muthenya ũmwe rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ndarĩ na tũthimũ tũtũ nĩona tũnokia tũtũ twohaga na gũkũ thutha rĩngĩ kabetiri ndiũ nĩ kĩna gũkũ thutha kwarĩ na thĩna ndĩkamũra gũkau gatuĩkangaga na ihenya gatuĩkangaga twohaga na brada niĩ njikarĩte ndaruta Mjengo hĩndĩ ĩyo yani nũgĩte yani hũrĩkĩte ngũrire ni mawĩra marĩa maritũ but ti age yakwa nona yani gĩthikati kĩainama narĩ nginya ndũrĩmenya mũkato wĩ mwena ũrĩkũ arabu nginya ndũramenya nginya kĩa mahũa ũrĩ ona gĩthikati kĩa mahũa kĩngĩ gĩtaramenyeka nginya rangi ngĩona aca we gũkũ nĩ ngũkuĩra no but hatiarĩ na thĩna mũnene tondũ kĩrĩa ndekire no ndahingũrire kahoteri akĩambia kũrugĩra andũ ire kuhaso tu na but ngĩgĩa favor koguo athuri othe na atumia yani andũ othe marutaga Mjengo mokaga kũrĩa hakwa na magoka magaikara nyeki-inĩ weciria ndũngĩciria yani no ugire nĩ mũcemanio either wa DV kana wa Kanu nĩ ũrĩa hau thaa 7 haihũrĩtwo koguo ndarugagĩra andũ acio makarĩa biũ na but that time rĩ ngĩkora ngĩtũmĩrwo ngiri 30 ndatũmĩrwo ngiri 30 rĩ ngirigwo mũndũ ũyũ mbere ya ndũmĩire rĩ akĩamba akĩhũrĩra thimũ na hũrĩra thimũ rĩ akĩnjũria sasa ngĩmwĩra poa akĩnjũria wĩtagwo atĩa ngĩrigwo atĩa akũhũragĩra no wakũhũrĩra mũndũ yani ndimũĩ okay no nĩ akũhũrĩra sasa ndamwĩra poa unaitwa nani ngĩrigwo atĩrĩ ũkũhũragĩra ũ wakĩhũrĩra ngĩmwĩra naitwa Njeri no nĩ kũmũhenia ndakĩmũhenirie tondũ ndingĩgĩthiĩ direct ngĩkĩre mũndũ rĩtwa rĩakwa akĩnjĩra na niĩ ndĩ mũhunjia kuma Eldoret he mũndũ ũraheire namba no that time ngĩririkana he mũkũrinũ ndarutagĩra wĩra wa kĩrabu that time ndaingĩra itambĩtie Mjengo mũkũrinũ igĩte kĩrabu ĩni atakĩrĩ kĩremba kĩaruta mũkũrinũ akĩiga wĩra wa kĩrabu ĩni akĩrĩ wĩra rĩu nĩ akwandĩkĩte kĩrabu-inĩ rĩu nĩ anyandĩkĩte kĩrabu gĩake arĩ ha ciringi ngiri 3 na rĩu akĩcoka ndiaikarire mũno hau akĩngiuma akĩnjĩra ngaroho nĩ aria aronaga ndĩ ndungata ya Ngai ngĩkĩmwĩra nĩ sawa hau nĩho ndoimĩire nĩona rĩu ngĩririkana mũndũ ũcio koguo mũndũ ũyũ nĩwe wamũhe namba mũkũinũ nĩ wahete mũhunjia ũrĩa namba nĩwe waheire mũhunjia akĩmwĩra kairĩtu gaka gatirĩ maũndũ maingĩ nĩ kahoreri mũno kĩmwĩra nĩ whatever akĩnjĩra nĩ yani nĩguo mũtarĩirie na rĩngĩ kĩmwĩra nĩ sawa at that time rĩ niĩ ndarenga thimũ rĩ tondũ nĩ yani o ũguo kahoma rĩ whatever nĩ ndĩ allergy mũno akĩnjĩra akĩnjĩra reke ngũikĩrie kanyamũ kanini wĩke atĩa ũrenda niĩ gũthi kũrũa ndaikĩrio ngiri 30 niĩ ngũkĩgũrũka ngiri 30 ngũgĩ atĩ wĩkĩrie mbeca ũrĩa kanyamũ atĩ ngũre ndawa na nĩ tũĩ ndawa nĩ ũgũre njinja nĩ wĩthondeke uruge wakwĩkĩre mĩgwano wĩkĩre ndimũ wĩkĩre macani kĩ na ũkĩ ciothe ndakwĩra rĩu ndakwĩra niĩ ngiri 30 cia makirie ndonire ta ndaingĩrio kwa ngoma
riu mbeca icio cia thitũra ũguo rĩ ndetire arata ngĩmera tũthi tũkanyue tondũ ndeciragia rĩu rĩ either ici ndatũmĩrwo ngũrũke ona kana nyingĩrio kwa ngoma ngĩona rĩu rĩ ko nĩ kũgũrũka eke tũgũrũke na arata ona kana ko nĩ gũkua rĩ tũgĩkue na arata tũgĩthiĩ tũgĩciugĩra mũthenya ũcio nĩ ndaigaga kĩrabu we heo heo magĩkĩheo twahũthĩrire 20 ngĩtigwo nda 10 rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩona ndĩna kanyũmba gakwa nĩ ndĩkomborire ngĩthiĩ ngĩgĩkaga shopping kanini ndakĩmenya iria nyingĩ nĩ iria tũrahũthĩrire koguo gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ingĩko no kĩrĩa gĩatũmĩte ngĩe guoya wahunjia rĩ he gaskandũ kamwe twekere ndietĩkĩtie ahunjia nona onokorwo nĩ twareretwo na mũthingi wa Catholic na kĩrĩ ndahetwo rĩũmĩrĩria nĩ ndamũkagĩra na kĩ nĩ ndarĩ na guoya wahunjia mũno nĩkĩ ndiũĩ thĩinĩ wa mũthingi ũcio tũtietĩkĩtie ahunjia tondũ rĩu okorwo nĩ TV-inĩ nĩ wonaga yani ũrĩa marahoera andũ ati mũndũ nĩ ahona ngarigwo ahona atĩa makĩgũithagia andũ na kũgũithio rĩu ngona kĩũndũ kĩa ti kĩega arabu he kanitha twathiĩte yarĩ kĩrũgia mwaka ũguo mũhunjia ũcio eka ũguo rĩ andũ othe makĩgwa niĩ ngĩtigwo nũgamĩte ndatigwo nũgamĩte ngĩrora no kwĩgũithia ndegũithia tũndarigire no ndarorire harĩa ndĩragwa ndũgakĩgwe kũru rĩu ndirakĩmenya nĩkĩ gĩatũma andũ aya othe magwe na ndatigwo ndĩ wiki kengweka mũndũ wa Ngai orawe ũkĩgũithia niĩ ngĩgũithia rĩu rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndetigĩraga but nĩ ndatũraga my sister nĩ okire akĩhonoka mbere yakwa nĩona ahonoka mbere yakwa rĩ nĩ atindaga akĩnjĩra kũhonoka nĩ kwega niĩ ndĩrĩ oraha-inĩ nĩona rĩu nĩ atindaga akĩnjĩra ngahonoke akanjĩkia atĩ rĩu ngamwĩraga kanitha ti njega nĩona kũu nĩ kwa mĩkora mahunjia nĩ mĩkora nĩona mũthenya ũmwe rĩ ngĩenda approve ndendire kũmũpruvĩra ahunjia nĩ mĩkora kanitha ũrĩa athiaga rĩ rĩu nĩona nĩguo atindaga akĩnjĩra ũka kwĩ mũhunjia witũ we nĩ ta wĩ muohe wĩ mũrigice nĩ ũkwenda deliverance he maũndũ wĩkĩtwo rĩu kaũndũ karĩa gakandura mũno tondũ he mũtumia mathiaga nake rĩu rĩ akĩnjĩra ngĩona rĩu nĩaningĩrĩirie mũno reke njĩke gĩko kĩmwe rĩu ndambire ngĩthiĩ ngenyua kanini ngĩcoka rĩu he ũndũ ngĩka ndũngĩhota gwĩka wĩ nomo ngĩthiĩ ngĩnyua kanini na kĩ ngĩũka ngĩtua mũgũrũki biũ rĩu ndĩyaragĩrie ngorogota maratathi ngeka vituko we rĩu tondũ ndamenyaga stage ya mũico nĩ kwĩ mũhunjia nĩ kũmũthima ũrenda kũmũthima nĩ ndamenya thukũ iria mathiaga ũtungata rĩu niĩ makĩnjohire na mĩkanda na makĩndwara kwa mũhunjia rĩu ona harĩa ngĩona raini ĩno nĩ nene tondũ andũ maihũire ma rĩu ngĩona reke ngũrũke biũ rĩu ngĩaria biũ rĩu nĩona rĩu no manyitanĩire rĩu ngĩhana rĩu kũu karĩ kũrũa mũhunjia nĩguo okire anjĩtire nĩguo hĩtũkio ndayaragĩria nĩguo hĩtũkio raini nĩona nĩkuo ngũrehe bunjo ngĩhĩtũkio raini ngĩgĩtwarwo akĩhutia ũguo ngĩtua nĩ ta ndambia kwagĩra hĩndĩ nĩ gwĩtua ũretua ĩni ngĩura kenyambie kũhana kandĩrehagĩrithia yana ta ndĩrehagĩrithia agĩcoka rĩu rĩngĩ gĩikara thĩ wega anjĩra ikara thĩ arabu no ndĩreĩkithia tũvituko we nĩona no nĩ ndĩratua nĩ ta ndagĩra gĩcoka oro rĩmwe akĩhoera ngĩtua nĩ ndagĩra nĩona rĩu ndagĩra njĩrire atĩrĩrĩ ndiĩ anjĩie mwanake ũngĩ atĩ nĩwe wandogire nĩona ewetagwo Richi atĩ Richi nĩwe wandogire na anjohete ngana ndũ ndiũĩ ngakũndigicanga nĩguo ndĩmwende nĩona rĩu ndarora ũhoro ũyũ rĩ
ni ndiramenya ma ni maheni agicoka akinjira ati na wi muthaka muno no arona mawega ni era my sister mehere na mutumia na wi muthaka akinjira ati na rucio tutiri na huduma ri ugoka rucini no nyende gukuona twi muiritu muthaka muno na no nyende ukoi murata wako Uru anyita horo uri hoyagira sister yaku ndoimire hau njake mani ona maundu maria kumwiraga ndamwire gutiri agunjia ajira ona nona yiti kuguruka nyuma muguruku kwenda go proof kana muhunjio uyu wanyu ri ni wama maundu maria mothe munjiraga no ndagika ya muico ri ni no magicokire guka go proof mari o maheni riu ri undu ucio ndiawitikitie koguo mundu uri akinjia ni muhunjia ri ndirona akinyingiria haria hatagirire maheni no kora riu ngitigana nake ngigika maundu macio mothe na ngithi na mbere na mawira makwa ma kawaida ma mijengo na whatever but within 1 month adomire 50,000 ngai thimu yakwa ri igwita kari nuthu onoko ndagitumire cia kuruta na muhunjio tumire na muhunjio gatuma cia kuruta gatuma cia kuruta Reu ndagitumire cia kuruta atumire cia kuruta riu tondu ona 30 atuma ndagitumire cia kuruta atuma 50 ndatumire cia kuruta koguo tumae cia kuruta mucai riu ri icia 50 ri ona ko ndiari gia kuria ingia cihutirio na ndururu tondu ndonire ni hindi mundu uyu anyingiria kwa ngoma biu koguo ici ndingietire arata akihurira na mundu uyu ri thiini wa mweri mugima ri ni reke ngwire ngugi he haria mundu aikaraga ringi mundu agakuhuragira agakwira babe urakuhurira sweetheart ndarahura uyu ndahuraga no mbeca atumaga akuhurirwo uguo gukugeithio kamenya hena mbeca na riko ri ndaikarie tondu riu ngiabuatire igana rocoka guthii atia riu kuma hau ri akinjira ici 50 ri 40 thie ndimugurire indo thie ici ndimugurire indo cia botiki nacio ici ingi kiria 10 yani ici 10 ni ciakwa no ici 40 ri thie kuria ndimugurire indo cia plastic kamukunji arafu ici ingi ri thie ndimugurire nguo ici ri cia botiki cia ciana wanyita ngirigwo atiriri na ici 10 ni ciakwa cia fia ngirigwo atiriri mundu uyu kari faida iriku arona hari indo ici ndagira guku atangigurire kuria Eldoret ngimenya ha ni mutego no to ni mutego ri gwikatia na ni ndumeirwo na ko ni ndari ni ngiacoketie we no bafiugo itacokirie gutoru guthii atia gucoka uthii atia we riu kumagia hau ri ni ndakirire ngiona atiri mundu uyu reke ndimutwarire indo ici ndathire ngiona reke handu athii nyingirio kwa ngoma ri ndathire ngietha nguo ya mukunjo nguo ya mukunjo ni kigwika ngioha kiremba ni itagigirio kwa ngoma ndina kiremba niguo guthiaga ni ndagiciragia mundu uria wiohete kiremba ri ucio ndagigiro kwa ngoma muonaga guyona kiremba kora ugikioha kiremba ni ndohire kiremba na nguo ndaihu ugigithie ni ngigithie ndagithire ngigicemania na muhunjia ucio ngitwaro nginya kanitha-ini riu twacemanirie nake anyona njiririe uyu niwe ndendaga miaka 10 mithiru uyu niwe Ngai anyonetie miaka 10 mithiru ati ni agakuhikia ndonetio niwe wari mutumia wakwa miaka 10 mithiru we ni wonetio Ngai
ona tigo ngo kire ndarigago ri ni atiriri onetio ndi mukurino na ni gwitwa indo. Oh yes, goko negwa Fine Rad Properties Limited haria turakuintroduce ra project ijiretagwo Genesis Phase 2 tugacokeria ngatho aria maranyitanire hamwe na ithu thiini wa Genesis Phase 1 riu kirorera wone Genesis Phase 2 ni yukite turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100 kwina barabara kwina mai na kwina thitima broti ici ciiko broti ici ci mwena wa Kiharo guku kwa Mheshimiwa Ndendenyoro na ngoraga iwe kwa Mheshimiwa Ndendenyoro menye kwina bara kwina mai ma kurima kwina thitima ona kwina bazi guku we hau na itanya riaku ni ko invest we hau na itanya riaku ni kwigera na ngundu Fine Rad Properties Limited marakwa ni hinde riaku ria wigire Genesis Phase 2 brought ni semo igana 50 by 100 once again orenderio ciringi ngiri magana matandatu ma mirongo itano 650 horadi mororeu 0768 88 9923 tondu Fine Rad Properties Limited eno ni kambuni ya gukwenderia mugunda gukunengera taito mugunda mukuru mugunda wi handu hega onawe waikara wi mukenu. Thank you very much. Nawe hawoka wi mukurino ndoka ndi mukurino wa gwitwa onetio wi mukurino onetio ndi mukurino ona ndiamuririe no ni ndeyuria na ku thiini ngikiuga ni sawa ngikioyo ngigitwaro gwake ni ndatwarirwo riu tugitwara indo wira-ini tugicoka tugithie gwake mucii eni okay ngikionio gwake nu rakuonia muhunjia uyu we mwenyewe eni okay riu ni kamukurino gatwara ukonio kwa muhunjia ni ngikiona kwa muhunjia na ngikinywa tumai twa ndimu na twakinywa tumai twa ndimu ri ndiagicokire ngiuma ni mutiko hagani kuu turaiga kuhagani kana o haria giti-ini we haria no hokire mbage kuruguririo ni mwarega keki kiremba giathire ku kirio mutwe ndwakirutire ai no ndakigwa kaingithio manguge waruguririo nakio ndaruguririo nakio na gitiagoaga na Ngai hinya nionaga ujeni aruma keki ujeni aruma keki na twagithie muno nyititwo ndagitwaro mawira-ini make mothe ni ari na botiki thito ya makara ni ari na kiria duka ici nene ciitagwo ki ici wholesale ni wholesale ni endagio na wholesale na ni ari na ina botiki inyitanite indo nyingi mini supermarket ngirwo mawira maya mothe ni maku na rutia wira makiro this your boss ni ndaiguaga makangukwa tondu ariri nyuma mujengo ile ndoka natwika CEO from a CEO yes na ya mekiro uyu niwe boss hirio mukawa ni uhingire kale ndatigire ndakagutha mateke na kurio tene okay eni ndu atwika CEO ndatwika CEO munene mukurino munene we riu mawira na arutia wira ndakiheo mabuku mothe ndakirwo niwe boss yanyu na njira ndikana kinya wira-ini uyu ni waku wothe ndikindu ngakuria na gwa guikara ri ngitwaro kwa mama kanisa ngirwo guku ni kuo ikaraga tondu mutinahikania mwahiukania haria asa area yuma road test na mwathimirwo uthimo ndu uragithimo kaithani igiri kaithani igiri theru cingiakana giko kihakana ya gikoku ndio kuruta kiremba kana withira mbere guikara nakio guikara nakio ngiri mukurino ule
niĩ ndakwĩra nginya ruti ya wĩra ndaninire mũthenya wa gatatũ ngĩbuta na menye kana nĩ Madebos ngĩbuta mũirĩtu ũmwe ngĩona ya nĩ athiĩ no butane aya hau nĩho ndetĩkĩirie ma nĩ ndatonga gĩkĩmenya thĩga nĩ arua mararanja gũtirĩ nĩ kwĩbanga rĩu nĩ gwĩbanga rĩu nĩ ndagĩikarire harĩa ha mama Kanitha no nĩndĩragio nĩ kĩremba mũno no ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩrĩrĩ o nguo ĩrĩa ndokire nayo no yo wĩ nayo no yo ndĩ nayo ndingĩhota nginya kwĩgũrĩra nguo ĩngĩ na mbeca iria nĩ ciaku nĩkĩ ndiũĩ ona ni ndiũĩ ndaikara harĩa no ndona maũndũ marĩa mareka kanitha-inĩ rĩ aca ndũndũ airĩtu othe nĩ take nona niĩ na nĩ ndĩ kũrĩa kwa mama Kanitha nake nĩ araima ũtukũ agathiĩ gwake nona niĩ ndĩ karĩ mũhunjia kĩmaramari kĩu kĩarĩ kĩa biũ nona gĩa biũ na ndakwĩra ndagĩikara na tuge Ngai nĩ ambirie kũndungata tondũ harĩ ũndũ ũmwe nĩ ona calling thĩinĩ waku ndakĩrĩ o mwĩta reke njuge ndarĩ o mwĩte nona to Ngai no akenyonagia ũndũ rĩngĩ na cioneki na rĩngĩ korwo nĩ iroto no ũndũ ũcio kahinga koguo Ngai no andungataga either nĩ gwĩtua ndĩtuĩte either ndĩrĩ o mũgũrũki Ngai ndangĩaga kũnyonia ũndũ Ngai angĩgwĩta ũndũ ũrĩa ndeheragia thĩinĩ waku na thĩinĩ ono korwo wa Catholic no twarĩ na mũthingi ũrĩa mũrũmu kana kĩ no twakĩhoyaga ona korwo nĩ rũthario kana kĩ but kuma hau no ndagĩikarire ngĩona ndingĩgiritania nao koguo no ndagĩethire kanitha ngĩthiĩ ngĩhonoka no but honokete rĩ nĩ ndonire wana ũrĩa mararuta na maũndũ marĩa mararuta kanitha-inĩ ya mũtungatĩri ũyũ yes na ngacoka ngona makĩruta ngona rĩngĩ akĩruta ciana sacrifice how yes airĩtu ciana nĩ ciakuaga na rĩngĩ ũkaigua rĩngĩ kũrĩa acirika marakua wanyita na rĩngĩ Ngai akanyonia agĩtwara mwana mathabahu-inĩ akĩruta sacrifice athiĩ kũruta sacrifice rĩngĩ naniĩ rĩ no ũrimũ wakwa ngamũria atĩ wewe niliona ukitoa mtoto sacrifice na wanathi kumuli direct ni ngathiĩ direct na kekanjĩra wewe wacha kunichunguza karigo ũndũ ũyũ ũrathiĩ atĩa nona harĩ rĩngĩ maũndũ mangĩ ndakoraga maũndũ matarĩ mega na kĩ okorwo nĩ gũthiĩ rĩngĩ okorwo nĩ kũhoya nĩ akoraga ngĩhoya kanjĩra ndikanahoere wĩra-inĩ nona nĩ ngũnina wĩra rĩu ngakĩrigwo maũndũ maya mathiaga atĩa rĩngĩ ngagĩkora sometimes ena irĩtu arakoma nao kanitha ekũmahiũkirio hau kanitha-inĩ yes na rĩngĩ ngamwĩra na nĩ mũkũrinwo nake aca ũcio ti mũkũrinwo aramarũndĩra hau kĩgongona-inĩ Bedova yes fiu ndikamanyita pulpit mũhunjia one mwago nione mwago rĩu rĩ ngakĩmwĩra ngamwĩra atĩ ndĩrakuonire na airĩtu erĩ kwanza nyina ũmwe akanjĩra utafanya utadu akĩmara sawa ngakĩrigwo atĩ kanyamũra ti gakwa rĩ kĩrĩa kĩrandura nacio nĩ andũ agima nĩ matwarane angĩrora ngĩona ũyũ nĩ ũrima nĩkĩ kĩremba gĩkĩ kĩreka mũtwe na ngĩona andũ aya tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩkona waganu ũyũ wothe me kanitha-inĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona thĩinĩ wa ũrĩa twathomithĩtio rĩ nĩ kũrĩ gũcema kanitha kũingĩra ũcemete nĩtiguo aya ũhoro wĩgiĩ mehia nĩ twagirĩtio nona na gwĩtigĩra Ngai rĩu niĩ maũndũ maya ndarigwo marekĩra atĩa kanitha nĩ nginya gũkĩrĩ hĩndĩ ndoete betũrũ njine kanitha ũcio ngathiĩ ngamera ndĩraũcina wothe biũ acirika nĩ gũtafunjwo kwĩna acirika nĩ kũmathi tũrandikia cini rĩu wamũkora nĩkĩ kũu rĩu nĩona nĩ areka maũndũ maya mothe but rĩu ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ andũ aya nĩona thĩinĩ wa maũndũ marĩa marenda kũnyingĩria rĩ nĩ maũndũ ma ũngoma na either nĩ sacrifice but from that time mũirĩtu wake nĩ akorirwo oka nĩ arĩ na mũtumia mbere magĩtigana mũirĩtu agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ we mam ni amenyire rĩu nĩ ndĩrakĩhikio nĩ ithe akĩnjĩra mam na usiwahi jaribu kuzalia dad
juu ukimzalia yeye ni sacrifice anatakanga. Hai kimenya ni sawa maya ndikwaria ngikira. Koguo kindu kimwe ri ndambire ngiguthithia kirembathi. Tuona ni kiraje kiroru kari mutwe. Na ni ku fake wa fake agi. Ni go fake da fake agi ndiramenya ndire muhonoku. Ngimera ni ndikona ndi muhonoku. Niona ni nyenda kumuingiria kwa ngoma tu ndaingirite kwa ngoma tene. No ne guoya ni kumenderia guoya tu ndiriona guoya. Niona na ndona andu aya titamuragura guoya inyui kamera ni kwenda ngoithie ngari. Ona na menyerete kwendia guoya. Riu no nginya tondu wina guoya umenye wi kundu utoi. Riu kirio gwika itio menderie guoya. Na ni mukwenda ngoithie ngari. Kajira muhunjia kangunya kajira tiga kwanirira. Mundu aingira kwa ngoma ndoigaga. Na wakime riu wakiro kihora horere uguo nigetha uti ukiendia guoya muno. Ona no magwitigirite kaundu. Ni manjitigirire no na mundu wakimera ni ndaingirire kuo tene. Ni ku murathire ni murakorire. Na kuri no njuge. No wiritwo ni mundu no njuge ngari iri egwe ona no nginya ugure. Ndakwira wakigura guoya. Riu akuja gari gwa cirika ngimatikaigwe hau. Kwandirira mundu ndanagirira. Kachira mundu ikira kunda ikaga. Akimwira kiuga ni sawa. Akira mundu no ngimenya ni ndakumenya tondu korwo nduri kuwe ndungiuga kwanza ungiambia kungumira ngoma hau ukinjika deliverance muno unaona. Ewe ndacokire riu ngimenya no nginya njikare na uki. Ngietha kanitha ngithie ngihonoka. Ukiuma kanitha ya muthuri? Ndienda kuhonokera kuria. Ona ndethire kanitha ungi ngithie ngihonoka na ngicoka tuge ni uria Ngai andongoririe tu kuria ndagithire kuhonokera ngihonoka. No rio kwa muthuri uyu? Yes, riu kwanza riu ni hindi ndoka riu twikarania nake ndio tutikaranitie. Nimukuhikania? Ni riu kwanza riu ti hindi ndoka tuhikanie biu. Ndoigire ndiroima tu he undu ndirenda kumenya. Hinya wa ngoma na hinya wa Ngai. Na tu ni ndamenyaga Ngai e hinya ri. He undu ndenda kumenya atiriri. Andu aya ri niguo maikare makimenyaga ngoma icio marahoya ri itiri na hinya. Ni ndendaga at least mathibitishe ni kuri Ngai we hinya ni kuri yani iguru rigie mahinya maria mange mothe wanyita riu ngiuga riu nyuwe nguikara kana nguikara na muthuri ucio kwanza riu ni ta gukoma na ngoma uriri umwe takuona nayo kimwiri riu we ngome no riu turi komaga nawe uriri umwe riu heu niho ndahikiire na agituma atumia gwitu magigithie mugwika uhiki ria keriri tugigicoka tugithie nake na nyina aya nanie wanyita na yes turi uguo na twagithire twakirugeirwo cai at least tutiakiugite ati ni turagithie at least uria tu matienda kuruta bia na twagithie ririo onire mai mamwigire Ngai Njeri mamu wanyu ni muthaka gukira. Ora mamu wanyu. Mamu wanyu ni muthaka gukira na hindi o muthe ndonire ko. Na to muthe wanyu ni gwira kiugo guo. Ini. Tukire sitting room na niwe hare sitting room mutu ikarare. Ikombe ni wicigagwo hare kabatia metha-ini. Riu no nginya agitia kiruta ikombe hari gwa gitwikirira cai. Ndarorire kwa sekaga tuteru utatu twaku. Akaiga Njeri. Mamu wanyu muthaka gukira. Ni muthaka gukira. Ndonire muthe inamo. Nake nyina akiinama. Ningetigana na mamu wanyu ni igwire akirwo guo. Ni karahitha no igwa araiga ria mbere ayona ta mutana igwa gacokera ria keri. Ndonire kiria mami anjita Veronica anjita Veroni uka na haja twaranirie mathe anjira
menye hau hatire muthuri no igwa yake akurire ngome no agwecia mathe ni agiragirite ya Ngai orete ni akakia kuthira iteke ngwire muri bori onge riu ndagikwira riu twaima hau twagicoka ri twagiikaranirie na undu ucio ndwakumakirie oiga uguo baithe ndwamakirie ni ndaikarire haria na ngikarana riri ni atia ngoma ngijika ni na Ngai ri ngoma ngijika atia yes imani yakwa igikoni yabatirite muno nona na ngiambia ku ngoma ino ni mona nayo kimwiri Ngai fio fio na no ni athiana iritu aingi muno tuonange twacemanagia nao njira anyitite muiritu ngona ni muthuri wakwa tukahituka na tundona tutingikirorana niki ndakimuria ki no ene wetikirite oguo riu ndiagitikirite no ni urithie kurwa na muiritu na kuu bara arigiuka gwakwa hwaini ni muthuri riu twagithie twagikora agiuka hwaini kana ageguka umenye ni akona iritu aingi muno no arahunjio Rosadi Ngai ndakwira ucio angikuhunjiria kinyo muthi ni wahonoka tu no arahunjia kinyo yes ni arajigua ni ndirario ndutote ciana kuhucia ngungo aca ni arajigua ni akiri na ihikia ingi nginya hakinyite handu ngamwira ati ndukihikia ri kana atatui ndirici tundu amwe ni magukindeithia wira tundu ni ndire kibo ni arakiruga ni agugithambia nyuka ni agikuhurira nguo no riu wina uyu ni akimareha kinya nyumba ni kwambia kumarehe gwaku yes tondu waki ndiui ndio ngoma ciake niguo ciamuonagia no riu mundu ucio he hindi niona time iyo ri niona ndiratindira na maundu he hindi ambirie kuma igago mutwe niki kurwara ajirie ni araturwo ni mwiri akiambia kuma igago mutwe ni ndokira rucini ri ngakoraga kiria nyamu icio cihuire harigite mutwe no ndari kironda tu ni ngoma winayo tuko ndari na gicubis kai yes ito ndari na gicubis nyumba yes na ngogenge kwa story ro ndirakuhe ndeto cia miaka 10 mithiru wanyita ndakwira umenye ni muguruki aragitumanite agitumana njoke ndari ahikania tondu ni mugucoka mutigane yes ndwacokire tugitigana na tugitigana ti uria kwari kwega tutu mundu ucio is a devil andu aria mutetikitie ati ni kuri ucio ari umwe mundu ucio aturaga njiraga tundu ni ungi agithire ringi ukore ndaima nyumba kana huma nyumba ni wa mukora ringi agatheka tu agakwira ni wamenya ngoro ndi 3 in 1 kana ringi mwathi kundu we mugiciria tondu ringi kaingi ndamenyerete ringi ukonini guthie nani na ngari imwe ri muka mukora ni akinyira agakwira agatheka muno agakwira ngoro ndi 3 in 1 na we ndwamakagio ni horo ucio ni ndwamakagia na no wahota kuhoya we nyumba iyo ndahoyaga muthenya tu ndari kuo muthenya ndaturaga ona thina wa githuri kwanza ndagirire muno ndaturaga floor-ini hoyaga na gwacokire te guthini getha mutigane tugicoka gutigana ni mwana njurageire ndageire nda by the way ndokire na ngigea nda na ndakigea nda ota uria mundu akiuga ni sawa no ni twagikarite at least for good karibu 4 years na keni ndomiriirie tu ndai na bata na kihiko no ndirakigia bata na kihiko kia muguruki no wa bata waku wari ki hau ndiui ndona ka mundu uria angicenjia
no nawe wari umuguruki tondu riro ino araika na devil worshiper niki ekono amenya mitugo ira raruta ndakwe aruta ni adio ndikuciere kunjoha njohe turona ridia menyaga but reke njuge kindu kimwe no wakimenya uria hana tondu no kika to waki ndamenyaga but niona kiongo kiria ndari nakio kiumu I think Ngai he undu ani trainaga wanyita hari undu ndakagwo tondu hindi yo ni ndakirwo muno uhoro wigie kuhoya wanyita then ni ndari na calling thiini wakwa tondu niona mundu uyu nginya hindi ya ndambire ngihonoka mundu uria Ngai andumire ndimuhoere hindi yo ri ari o kanitha gwake wanyita na ni kurehwo arehwo mahoya ni ararehwo innocently moyo ni muhunjia Ngai akijia thio tu uhoere we mutumia ucio ni hindi yo ndioe kuhoya ndamuhoeire ni ngukugeithia Maria ni kanitha wa kiroho na tu ndioe kuhoya kundimuhoera ihoya ririku ni ngukugeithia Maria na ngimugere woheri mutumia ucio no gukira okirire na akihona riu kuma hau ri ngiambia gucuku kana mundu ni aranyigirie kwa ngoma nona tu ndieciritie no hoere mundu ndeithana yani ndieciritie no hoere mundu ahone kogo kindu kimwe ndambirie guthoma Biblia from Genesis ona ndiendaga ibuku ringi Genesis ndimutaurire na ndimwire we niwe wanyita we niwe kumagia kiambiriria we niwe waragia kugia na gukagia wanyita ngimwariria Ngai akija tu ndahoya yani ngimutariria ndamutaragiria ngiriraga na from that time ngihoyo kana ngimutariria uguo ri hau niho ndambirie yani kwambia kwaria yani ngihurio na roho mutheru wa Ngai ngicoka kuma hau ri Ngai akinjira atiriri kumikuo kuhoya uguo kundaragiria the time urahoya ukania ciuma niwe riu kumagia hau ri ngiuga atiriri ndikwenda kurerwo ni mundu na ndikenda either spiritual father or spiritual mother ndirenda Ngai ucio we ukirega maundu mau ndirenda we mwenyewe ya ndere koguo nie ni nderaga Ngai uko ni kurota ndarota ngamwira ndaurira tuko ni undu ndirenda kumenya ngamwira njira ri we tondu ndirenda gukorwo ni nguhanana na mundu ungi wothe tondu hindi ya mundu andera nguhanana nake yes riu thiini wa maundu maria mothe ni nderutire maundu maingi muno but ndagika ya muico ri ni ndoka ni ndakihitha ngihoya naki nie he miaka iri ndaikarire ona itari ndathie mucii ngomaga thi froini ni undu wa mahoya anyita tu ndirenda nginya gutiriria muthenya ona umwe mundu uyu ahaneka kunite kanyara wanyita na Ngai ni ambitie akanguriria maundu maingi muno tondu mundu ucio yani he tried a lot nginya kiraga uguo agakira kanjira atiriri ndireciria atiriri tukaria tari story uria ngukuraga ngugererie ceiling-ini gutware he muhunjia waikaraga nyumba next ngugererie ceiling-ini thie nguige kwa mutungatiri uria njoke hinge nyumba njure ukimwira akajira ni riu kundu kuonekana ni ugaikara muno magikaigwa he kindu kiranunga ceiling-ini ngimwira akimwira no sawa urona kunginjuraga ngamwira ndingikua tondu ndina Ngai munene koguo he maita maingi muno ageretie kunjuraga ni ageragia nginya kuoya kahiu agithie guthesa in spiritual ngona ngokira ngamuria niki urenda kunduta igongona agakijia ihitinie ona ucio gathira mundu ucio ni athia nginya na hiki akanjikirira video call akajerora ndina githaka hiki githaka makionana kana megukate ni makionana ngakirora ngamwe matikiuru Dekiega biu tathura
ngakimwira ndandu kihikia ugiuke tugiikaranie. Yes. Na ni ukaginya na muhiki nyumba kanjira no ndina gathaka. Alafu kiamenyerete riri kiehuraga ndiwite kiana kia ngoma tu. Ni aguraga riri nyama. Aguraga nyama buceri. Agekira firifiri o hindi. Niguo ndukaruge kitchen urie. Kogo ndungicama nginya cuki ndungigeria guikara ku kitchen ugwikira bayo coke ume. Uringira ku ciahia. No menyare na ucaitani muingi mundu uyu nginya ni agura matumbi kimwe kigiko gigithaya kwira gutha hau. Tware ciari kumuhenia. Na ndakwira kuruta gicui na arie. Umenye andu a ngoma ni maruta mawira maritu na ni uri ari nungaga. I experience a lot kuri andu aya mahuthikaga uthamaki-ini wa ngoma ni marutithagio maundu moru muno na maundu ma magigi. Yani ndiwe maundu moru na ma magigi. Mundu uyu atuaga nginya ukoro mwitoro ukira ratrere. Hey atunda guthuguma ndera ndo thugumea ni kuthuguma riri. Yani drama ka maundu crazy. Yeah, maundu maria yani ura who is that? No wacokire waimire ku ri? Ndaimire tondu hindi ria amenyire ni ahenda ni kurorire. Akinjira ni arikia wira wake. Koguo agithi guikara kanitha. Na sirikani make mu support. Na ni ngigitigo ndi wiki na ngigithie gukigia mwana. Ndia ndageire mwana ni akihurirwo thimu ni arata na akirwo ni ndaheo mwana akiurio mwana gwito erire ucio siujite na niambia nifanye ucio arakarire akita. Yes akita kana Esther Wambui. Riu ri ni agicokire ngiheo rutha ngiro biru yoka ngirinyanya. Ndero yoka ngirinyanya niguo igire akihurirwo akero biru yoka ngirinyanya na ni aheo rutha. Oriri kwani wewe mwanamke akizaa kwa amejipanga. Ukiona arata makiriha. Na riu acirika ake ni wa mitugo ino. Ngai Yesu mamwitaga papa. Reke ngwire makoma brain esete acirika gutire mundu ona ungikiigua ona ndiendagwo kuono handu. But sikuwa yongea reke njuge ndiaririe. It's my first time here ndaimira media ini guciaria. Yes. Tiga aria makioi aria marakiona tundu gukire andu makionaga hindi iyo. Wanyita? But kuma riu hindi yo ndakiheo rutha ri biro ni yakiriho ni arata. One of my ari wa media murata wakwa muno no andiheire. But twakiinuka ni ndiamenyaga okorwo ni mwanake tu ari o sawa. Wanyita akirio toro ni gugikinya nyumba ngigikora atumia niwe mutumia mugiku ni etereirwo ki ni kuruge njahi ni kuruge ki. Wanyita ni ngigithie ndigukingira bedroom ciana igiuka ikinyita kana ni gathaka muno kairitu. Na ciana wina ciana ingi mbere yako? Ndigona majirani naki. Okay. Ni hagukina no tiati ndiari na kana ndo ndakiri. Na ni gagiukirega kairitu ndari na kairitu gagiuka gakinyita kana kau. Yani ruototia kabira gakinje ati mtoto amelala sana. No na ni ndiri na thayo. Akijugu mtoto amelala sana. Na ni ndaro nginya mwana ndari aronga. What's going on? Ngimwira reke tumurute nguo ahurwo ni riera. Niguo kire. Tukimuruta nguo. Mwiritu akwa kijira atiriri. Mtoto amekuwa white kwa mikono. Ngimwira unajua watoto wakizaliwa wanakuanga hivyo. Riu
ukicoka ukimenya mwana ndari ho pole nejua ka God is strong ngugi but pole the time ndakinyira ndeto icio nĩ njigua ruo na kĩu nĩkĩo gĩatũmire umwerere njoke media-inĩ kwaria kana kĩrĩa kĩngĩtũma thiĩ media-inĩ kwaria ndeto icio ona marĩa mangĩ mothe njĩkire matinduraga rĩu nĩ wacokire kũmenya nĩwe waka gĩko kĩu kĩrĩa gĩtũmaga ndurwo tondũ andũ arĩa mokire atumia pole andũ arĩa mokire kũnjĩra mwana ũcio ndarĩ ho rĩ nĩ atumia jirani na itũra but hĩndĩ ĩyo nĩ ahũrĩirwo thimũ na rĩrĩa ahũrĩirwo thimũ erire andũ njoe mwana njikĩrie ngui hey that's sad ndarĩ ho we oririe areterwo mwana wake oririe areterwo mwana wake handũ oe twoe mwana tũikĩrie ngui then ũndũ ũcio nĩ waturire atumia na athuri mũno ndaiguire ruo mũno kĩronda kĩrĩa itoĩ rĩrĩa gĩkaho ndieciragia kĩronda kĩa mwana nĩ gĩtũraga kana nĩ gĩikaraga ndieciragia rĩngĩ maruo marĩa ndanagerera he ruo rũngĩ rũgakinya ta rũu wamũkũrwo nĩ mwana waku wakũrwo nĩ mwana and the dad doesn't care na gũtirĩ kĩu ona fathari angĩona nĩ gũkĩra aige njikĩrie mwana ngui na ndathikire mwana ũcio ndiũĩ kũrĩa athikirwo tondũ nĩ ndatwarirwo wodi na mwana ũcio nginya ũmũthĩ ngũgĩ ndamenya kũrĩa athikirwo tondũ agĩthiĩ kũndũ arĩ ho ndarĩ wodi athikirwo nĩ andũ itũra na majirani na andũ a nduthi we ndarĩ ho na gũtirĩ mũndũ wa kanitha yake ũkire kana mũndũ wao kũu ndwacokire hĩndĩ ĩngĩ hau nĩho ndagereire bitterness ya thĩna ũrĩa wothe kana ruo rwothe ndanagera na God is faithful wĩ haha no kiuma kĩhiko-inĩ kĩu nĩ ndatiganire nakĩo no cio gĩthira from that time up to now I know nĩ njũĩ ona harĩa arĩ nĩ aranjĩrwo ndorera Ngai nĩ amũhũrire gĩboko mũno tondũ maũndũ make mothe nĩ mathirire Ngai nĩ atũmire nĩ Ngai atemaga njĩra ya gũkuonia you are nothing kwĩko no wĩtĩe no tonga na indo ciothe akuonie is nothing tondũ yes nĩ akĩrwarire after hau na agĩcoka Ngai atũmire aingĩre wash akĩwoshwo ciothe ona hau rĩo arakena hau igua nĩ awoshirwo itatheka gũtundum Ngai atũmire akĩwoshwo athambirio gĩthambio nginya buroti cia andũ kanitha yao endagia nginya taito cia sirika athiaga kombe mbia rĩu ndendirie rũkũngũ ndirio rũkũngũ rĩa tariona tũburoti tuothe arĩ natuo indo ciake ciothe
Rĩu thaa ici aikarĩte ũguo. Atigirwo nĩ mũhĩndĩ taũni aikarĩte thĩ. Erĩhĩra cai na ndarĩ ona fare. Yes. Rĩu rĩ ũtũũro-inĩ waku wothe ũhikĩte maita maigana maita marĩa wanahika? Ndanahika maita ta maigana? Ta maitanga matatũ. Maita matatũ. Ĩndĩ we ngĩũka nĩ merĩ. No rĩu rĩ maya mangĩanga mũndũ ahikaga mũndũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ahika nĩ he life ĩrĩa ya mũndũ ahikaga aga rent. Ya ũirĩtu ĩrĩa mũndũ ũtahonokete nona it's not for now to I'm born again Christian but hĩndĩ ĩyo rĩ ndiakĩhonokete twahikaga maingĩ twaga rent kamenya reke nyambe ndĩhikire nyambe hike mweri ũmwe kamũira gũkũmenyeka nĩ atĩa no rĩu mairĩtu a Nairobi matitaragwo ihiko cia airĩtu a Nairobi ititaragwo sikinyagio hau no ko ahikĩte ora maita 20 no akorwo ahikĩte maita 20 no ndũkana mũtuĩre nĩ kwaga rent. Reke tũkinyie hau ũmũthĩ mũndũ angĩenda gũkwarĩria gĩgũkinya na njĩra hana atĩa? No nginyĩre na namba ya thimũ but for now I think in few weeks to nĩ ndĩretha at least ingĩona kamera na kĩhoteva nyambie channel yakwa kana thimũ njega. Ũngĩenda kũnginyĩra in case ũngĩenda kũni support either na nginya biacara tondũ for now ndĩna twana ndĩrathomithia mpaka university na ndirĩ na any income. Ũngĩenda kũnginyĩra no ũnginyĩre harĩ namba 0768 69 57 66. Yes. Hiyo ndio namba yaku? Ndio namba yakwa na Safaricom. Marĩtwa ma M-Pesa ni? No tume cia kũruta. Gũtumia rogu hatarĩ cia kũruta. Marĩtwa makwa nĩ Veronica Wanjairungu. Yes. That's very nice. Thank you for coming. Mũndũ no tũmũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ 0768 69 57 66. Yes. Wagithirwo gĩthina wega. Thank you. Nĩtũrona na hĩndĩ ĩngĩ. Tingĩgiria tũtũngane. Ndakwĩra. Asante, thank you. Amen. Okay. Ndũkande. Rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũinũ mũhoyaga kwene. Nĩũramenya gũkũ nĩ kwene? Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited. Thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. No nginya ũthiĩ gwa Final. Wathiĩ gwa Final ũmerenda kĩaya gĩa 50 by 100. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda. Tondũ na taito twĩna cio tambo cinyite. Ici nĩcio taito. Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndakanyitithia. Mũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ? Mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, ũthiaga gwa Final. Tarĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100. Gũkũ nĩ kwa Mheshimiwa wa Ndĩndĩ Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Atĩ kwĩna maĩ, ona ma kũrĩma, kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, na no wake gũkũ, na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathirire. Akiona ekũrehera taito ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnene haha. Tandũra ofici-inĩ. Ngũtwara ofici. No rĩ itana magũtwara rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩaya gĩkĩa Genesis phase 2. Hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njona nĩ wĩrĩga gũka kuo. Kũrĩa mwena wa Keno Benta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona kaita aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Thank you murori wakwa ngoretwo gĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ heat pump atĩ mũndũ wothe ndakorwo reduce consumption ya thitima gwake nĩ arabatara mũtũngi ũyũ na twĩna Martin na Martin ũkorwo akĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtũngi ũyũ. Mũtũngi ũyũ wĩtagwo atĩa guo mwenyewe? Wĩtagwo heat pump. Na tũrehe mwene ũrenda gwĩkĩra heat pump.
ni agietwo ni bill ya mai bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bomba uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen makwa yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo consume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hindi twakinya murigo ni guo cio Menya kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na nejwe ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogo me mahiu all the time tondu ore ndakurite ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uri gukiruta wira uyu murari wako turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump nero niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekire ha tondu wari ni challenge na ni modern moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima ikorera thiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no dogi client arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngiagatira horo wa mai haya Julia atiriri kiuri kigigwenda kurini atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba ino shower ciake ciothe sink ciake ciothe ginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce if you kidu haria tonda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi ni ndwari ho tugikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondumira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani large mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite yes mundu angenda mumwikire heat pump ungika atia kwa muhiano hena customer ungi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road yes mundu ringi ungika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda gikire ya 300 and this is more than sufficient for this client so tule shower ciaku ni cigana tukuhe bei tuke tu install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo ijega tatuaga ithui ni ithui twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira igi ya challenge especially igi ya challenge ongithi na bena kumihuthira ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed but in case of physical damage kana taru ni na kidu gitagwo magnesium which lifestyle ya 12 years but ikituka 40 before then we have the spare parts and we do repair yes mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722
470 588. O ringi 0722 470 588. Uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mare megwithamba namo matige mama kana degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of hole mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe angingira shawa imwe ethambe nayo. Yes. So takwero shawa icingi ciothe stili huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe mara na shawa inya. Yes, ucio mwaki ucio ni save mwaki mbeca icio thiu geke undu ngina cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin ni mwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much.